Hallelujah. Oh my God. Negutunya. Then Edivera. I'm going to go to you, Stacy. A new chapter. Yes. Oh, double. Deja una que yo serio. Yeah, that's how I'm about to. Your girlfriend ako sa out. Mutumia wa stand we go there. Top radio presenter. Good morning. Good morning, Tom. Good morning. No shobora he wakora kai mora da modo wako ni replace. No ni ndirahikire no amumuhe wira. Samantha. Ai, ndio kitazaro le kuonile eh. Na, ule hembo kwa ndio brother akawepo ndani brother. Oh, Mumana kete ko kumaza emwe. Atene. No rake niri otale guo. Oye kira cia UK. Sasa nimekumizi, ulinidanganya utanipigia, uko na sister yako, uko na nephew yako na huku nipigia simu. Akisi, I'm sorry. Nilifika home late. Akisi, I'm sorry Tom. Sisi umeniforgive. Nimekuforgive. Mimi ni Mkristiano. How are you? We are fine. Turamudhikireria live. Hey, Stacy ameiva. Hey, well done. Thank you. Aya, na sasa tunakusikiza hapo na your new catch. Stan wa boeng.
haha atwarithagia ndege tuna mheshimiwa Alois gũkũ rĩu Chef Gathemba rĩu ndĩ cia stage nĩ ciganĩire mũhuko rĩu no ciakwa irehete thĩna ndipo nĩ ndĩte twĩ wĩra ona kũrĩa Jinja ndĩ na indo cia kũmatwarĩra ya stage acha ndore muthako ena njĩrĩ Gathemba kore ena njĩrĩ ndukoragwo na nderu gatagatĩ ena njĩrĩ Uncle T Master, how are you? Nĩu ona nĩngwarĩtie ũhoro wa ũhiki ũcio nĩngwethete rwĩmbo rwa kĩrĩa nĩ gũcaina na gũcaina na gũcaina ngauga atĩrĩrĩ kaĩ mataneta Ngaruia asa tondũ Gathemba andũ a UDA me HDU rĩ amotige yoro rogiri rũrĩa rũrekeretwo harĩa Kirigori Mathai iraragĩrio nĩ mũriũ wa Ida nĩ wĩrorere fence-inĩ atiothe maretĩtwo atĩrĩrĩ top Ngaruia ararĩ hau kamũtaro-inĩ oneo marekerete Mathai reco matarĩ thirarĩ asa kũrarĩ kĩrĩa kanyamũ karĩa ka white tũkaiga nĩ invitees only nĩ ararĩ problem tondũ ndege iraingagĩra thĩinĩ to arĩkũrũkĩte na kĩra matatũ yaikia nĩ ndĩronire wa mũratha ndĩrarigwo ĩyo nĩ kũrire kuma thĩ Iga enda ndege nĩ ciagĩire hinya kũhiana atĩa kwĩna maũndũ merũ brother ya my friend haha my uncle nĩ ararĩ kuo agakora thirwa akorwo nĩ aronirwo no oke gũcogotha bride mũndũ ũrethete kura ũreta gũkũ rĩ cia Mucene Ngai kũhiana atĩa generally mamũgeretie mũrutĩte wĩra koguo mogaga kũruta tondũ ndĩ hau niĩ ngue nĩ stress ihũmũkĩte rĩu nĩwamenya rĩu nĩ hĩndĩ ndĩrahũmũka na nĩguo ndĩraturwo nĩ mwena ũyũ wa Mediura wa Burang'ata na nĩndaigua kwanza rĩu hĩndĩ ndĩraigua ndĩ Stacy nginya nĩ aramenya nĩ ndĩramuonire mũkĩdance na Stacy romantically asa we nĩ ũragucagia Stacy arabu nĩ ũreragwo mũbuto waku ndũraikarĩte wega rĩu ndĩrona Stacy rĩu nĩ anyitĩte thing'a mwĩtu wa ciana ndĩ hau rĩu ona inyuĩ mwambe mũtindĩkange he mũthuri tũkuonete haha na nĩguo kũnditamainaga flight aca ũcio ndarĩ ndũrora mũthũngũ ũrĩa wĩna 71 years nĩ pilot wa skyscraper matira aya nini nĩ maranyua ndawa mũno ena 71 timũkũrũ ena ngoro theru no Stacy nĩ gateithĩka nĩ gateithĩka tondũ kũu ndironaga gĩtobora tondũ nĩwona kĩũndũ kĩrĩa kĩrakanyitĩte nĩ wandirire na ũhoro ũcio by the way on a very serious note ndandirie naguo ndarĩrie ũhoro ũcio na rĩu mwana nĩ mũhonu mwana rĩu nĩ mwega sawa nĩagĩire na shock absorber augire thĩna wake wokĩire kũharĩa endaga ndiburu ake gĩcemania na maikirwo
Adamani ana Mike Moremi. Atora gwa musakuthi. Endo kona gai. Gai atere. Gathemba Wakirumba US maigana ona tunorwo kiwatho ithari ringi twambe turi he birui. Mutire botiga iguturenga. Hena mundu retwo Wanji Wanjera oiga ati tunajiona skari. Ndirenda kurumana tondu ndirahonokire ndirarigwo yena nani. Ni tumundo twa Wakirumba ruru no nginya na tuiritu turia kendige kwari. Riu ndina thayo mwingi muno riu ndirenda uguruki. Gicoka nguhia na Python gukorwo yena kindu Pathfinder. Mundu ari ukaraithia kwa kaigua tari magia raria. Ai no ru aruta ngothi biu. Ndaiyunurite riu hiena Python ihutu. Aka ngore wahura thimu watukania cameraman ya TV. Maraiga atia? Kai mukorwo na TV kai mwanjirie. Ni tuthia TV riu ri marigano no gutwara TV live. Abotigane na ureke nyambe ngwire atiriri. He kaundu kangi kaumirite ndamane mwirigaine. Ari obo kuno turamuigua. Turamuigua turumuhete maigo for now. Mwere nyitire thimu mami ikaraga ikirite burandi yake. Kai thaici ramunyitia ona ndageririe kumura ira ndina munyitia. Ndiega kumunyitia twaragira last wiki iyo yothe ni akirite. Ni ahorera wiki ino muno. Ni ahorera ngwiciria ni ndageretie kumwetha. Thai tukeire handu ndaigua agwetwo. Ndauga we reke nyambe ndimuhurire ndigakorwo ni yai. Kwina undu mweru. No automaketie no kida kirari ya muno weekend ino ni uhiki ucio. Tondu andu ni marazumire muhikania marakora ena baika. Aenda kinyatha. Ni wako. Na wago asuruhu no ndona areto Isaia. Areto Isaia Junge. Besiria no mugikuyu. Ni aria mathire Tanzania tene. Tondoruga kuratuika history yake mamu ona baba one matiganire. Mamu agithie riu gwetha gwa guikara kuria Tanzania. Na riu arikia cukuru akiambia kwendia nguku. Ni nguku iragucania. Na baikero kira kuna nguku. Tata ria toko muzumu mara mugucio magazuma kona ruha mubuto iniri. Arekerete swimming costume. Ni resora. Aya arekerete ya gucora ndaero ni gatonye mekiraga iriku na inyui. Ni mandu merebia ndimarehereirie ngurehagira. By the way wana ne thiru ujoera iki. Irathira kwa wikira maru. Dewa ikarathi. Kai kiraga iru. Tekolu tagi kiraga. Nakoina moyekie mwaki turimaine. He ne dake igwe riu murare baika function aya gukire na maundu atirire by the way ngai gacagwe witu hiana atia ndimumisite mata makandirikerite ngarota na gacagwe witu ngai namnya urota nake agagwetha ngai gacagwe witu hiana atia ende tururaya ndu guku mauga no gacagwa ai guku tamaka no we oraria guku ri gasagwa no we iguru no munafita mwere andokere kana niguona mundu tondu we ni akuruta ndamere njega riu niwe woeire handu ha muthik bishop uria wa cucu uria twateithĩtie OTC ni andotere gwiciria arathĩirwo agicoka akiheo maguta mau gwiciria ni aratha maundu makahandika aratha maundu makahandika we araratha kai munene
kiria the private security all the office in no etria alimo agita lecture ru aretite no na private security aya private security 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 aya gita mako guku itu ira-ini o security farm na ruga matigatoke gwitwo Mucene Ata kwa engineer. Engineer wa sword. Anataka wote. Matigacoke gwitwo Mucene Beta wote. Security apparatus personnel engineers. Era maisha harashu. Adere. Akatuera wa munyoro. Abotire ngore aterere atera Stacy atige wana. Stacy ari waramenyire metha araneka ni undu wa nizu gucera ona ndagika igiri. Oru wona muthuri. Nekere wa handire nekio ragire ndo handire kuyagira wa munyoro. He kaundu ndirenda gukurika muico. Tajori. Baikero erecora ndikinengero ngaru yacu. Bye. Ini dah inuka.